niguo karirikanaga. Thank you. Nyabe gutume kuria kwa besha thiini wa paybill number 654141 account name kunyandikira demo wa K amount wikire igana rimwe na chalo agikorwo ni unajigua uke tondu ndana ni twaikirio mutambo wa Kameme TV murugwitwo chalo na mundu gwitwo muthoni agikorwo ni murajigua muhiuke haha narua niguo tuthi na mbere. All right, ni ndi ndona baba andumeire biro ya thitima amini ya riera Hoshini Suti ya moyo wako Newe koragwo hivete Doraga moyo netado waku Ongerengia Hinya waku hai Tinge tindagatha Ndari atatomera biro Abanye biro dona odomera biro Ithu tona Ngai atutomeire biro ya rera rĩa tũhihagia tukera Ngai witũ nĩ wega na hatirĩ ũndũ mwega tukoragwo twĩkĩte. Tareke nyambe ngũririkanie ti wega waku kwaje maũru maku mangĩthimwo maigwo ratiri-inĩ na we nĩ ũĩ we ongekuo o rũcinĩ no nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Wega wa Ngai ũgatũma tũtũre muoyo, koguo ndũkoni atĩ tarĩ wega waku ũtũmĩte ũtũre muoyo kana rĩu ũkonaga arĩa marakuire tarĩ wehia. Ona we ni kitu mbaya ni haria tu Ngai tu atwendete oro uguo o mundu ona ni ndiri oru wakwa koguo tuturagio ni wega wa Ngai. Koguo ni wega woe moko maku na iguru wire Ngai ti wega wakwa ni wega waku Ngai. No mwire ni thengio twina mugeni witu wi haha na gwiciria mbura ni koretwo ikihingiriria andu na ndenda tuthie mwena uri ungi na iko chalo ni uratuigua no nyende uke ugarure kamera mwena uria kuri a guest aitu niguo tuthie na mbere. Maito kire mwega kwega riu ino kamera gwiciria ni tugithie ona mbere ritwa witagwo atia? Witagwo Naomi Duta. Kuma kundu gwitagwo atia? Mete Deri na kura kianda Deri urorete udakwai urorete na kwai na na kanitha wene wa kwai na kuria wetagwo wai toiga urorete na kwa Deri na kuria kianda kalima-ini. Okay, haya ndenda uhuthire microphone iyo na ni njui no ndira kwamba kugeria ara mekura iguru nyambe ndore kana kwi mundu kura iguru kane aikiritwo auto. Ndenda ndore kimandiko giki kane giguyuka ndenda we unyandikire kimandiko giki kia paybill number 654141 account name kunyandikira demo wa K amount wikire igana rimwe. Paybill number 654141 account name demo wa K. All right, twina mutumia ugwitwo Naomi Duta kuma kuria mwena wa Deri na okite gwetha nyina na gwetha mwana wake. Riu wa mbere uria urite wanjira ni mamu wanyu etagwo atia? Ruth Washeke. Na ucio ungi etagwo Jacob Kariuki. Kariuki uyu ni mwana waku? Ni mwana wakwa. All right, riu ri twambiriria haria kiambiriria kwebo imite ku? Ni ndaumite kina nguvu na baba no wakuire. Riu akua mami no wanjiri akinika musaria riu njukite kumusaria. Riu no wakuire baba wanyu? Baba itu. Haya mamu wanyu agikwira? Ni ngamusaria tondu ndendaga ike kuna guku ndaikire. Akijira akini ngamusaria. Koguo na njira nguhi ukihika rimuti aiguithanitie ndendaga uhike na guku? Asa. Ni naku na guku Deri kana? Na guku Deri. Oingitio ni muthuri wetagwo Gideon Jenga. Okay, we kuhika wahikire mwaka uriku? Ndaikire ndina miaka kibao. Wina miaka kibao hindi no uririkane kwari mwaka uriku? Ngirikana. Okay, we guciarwo waciarirwo ri? Na miaka 46. Kumajiaru. All right, haya riu ri riu
koguo wahikire kindu wina miaka 20 years ugikiuma kwanyu Kinangofu ni Kinangofu ndaumire ke tuambite tukiura na mami tugithie na guka Benguria tugicoka tugiuka tukiuma Benguria tugithie Naroko nyamba njurie baba wanyu agikua ri atigite mamu wanyu ku ni matiganite okay koguo watigireire mamu wanyu ku ugiuka kuhika nie mami witu acokire Gitari riu tuoka nake Naroko agicoka Gitari acoka Gitari ngigwe mitini nie ndio mitini niku tondu kuu niku ituka ndaitukire niguo ndoka na Naroko niguo ndondire muthuri na ngiika riu mami akinjira ni ngoka kumucaria nikio njukite guku kumucaria mami wanyu riu mamu wanyu etagwo Ruth Waceke ndetiguo haya na waiguire riu gugitigana gwiciria athire Kitale kundu toiniku wiciragiria ni Kitale tondu cucu akua cucu niwe wakuire nake mami agicoka kurugira ithe kuria riu kundu gugwitwo Gitale haya kuria kundu gugwitwo Kabenguria ri Kabenguria mwathiete nao na mami wanyu alright ndona mundu ogwitwo channel area nyambe kunyitia ugeni we mwiroreri wa Kameme TV muthengi wa ruriri nitukoretwo hamwe nawe kuma hindi twambirie mwaka uyu nginya thaa ici tukera Ngai witu ni wega na tutwarane hamwe nawe twina mugeni witu uria ugwitwo Naomi Nduta uria uretha mamu wao na aretha murio witagwo Jacob Kariuki na ni ukuigua ati ni mamu wao ndendaga mutumia uyu akihike kari kairitu ka miaka 20 na athii kuhika kimwira we ni ukanjetha na riu nikio akiri guku karibu sana na kwi mundu kuria iguru Maureen tafadhali ni gwenda wikie nyamu ino ndoreka ni ukunyita ndenda Maureen tuthie thiini wa hari pana M-Pesa paybill number neo 654141 account name kunyandikira ndemu K amount wikira igana rimwe ameandikire kimandiko hau paybill number neo 654141 account name ndemu K all right ni roneka all right aya Maureen kazi kwako na tuthie mwena uria mundu gwitwo chala twena mutumia witagwo Naomi Nduta we witagwo wa Mathayo all right riu wa Mathayo ritwa ni roimire ku umire ni mwana wakwa uria mukuru ndenda uwariria hau Kameme-ini kau ni mwana wakwa uria mukuru etagwo Mathayo riu ugitwo wa Mathayo riu ri muthuri eketambe tu Kabenguria mwathite na mamu wanyu no hindo ni matiganite na baba wanyu ni matiganite mwaciaritwo muraigana twaciaritwo twi ciana ithathatu riu agithite na akigia ungi akigia mwanake riu mwanake niwe munyigotukira riu acio niwe kuria mari ciana cianyu umwe njiguaga Naroko Rugirigiai mwirigaine nao ri ciana cianyu twirigaine nao tene muno ta miaka iri kuguo tondu ni ndaumire guku Naroko ngithie na guku kiria wacaga mwaka-ini wa Tanzania na Kenya ngikara kuu miaka 15 riu niguo ndokire guku nake muthuri akihurukio ni Mwathani ni muthuri uria mwaciarite nake Mathayo nake akihuruka riu ku wikaraga Nderiri ni kwao no riu kuguo riu tungikiuga ni gwaku tondu ni egutigire kuo Mathayo maikaraga kuu okay aya Kabenguria muimite amwathiete mwena mamu wanyu no baba wanyu ndakiri ho na ciana icio ingi ni mwathiete nacio then mugicoka mukiuma Kabenguria mugicoka mugithie ku riu tugiuka Naroko kuma Naroko agicoka gukigua baba wao agikua mami wao agikua sorry agicoka kuria guthie kurugagira
baba wao hau riu niho mworanĩirwo hau niho tworanĩirwo all right tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wĩtagwo Ruth Waceke arĩ we nyina wa Naomi Nduta arĩa moranirwo mĩaka ĩyo ya tene na thĩinĩ wa Kameme TV na Kameme FM gũkũ twĩna mũthako wĩtagwo Cheza Sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno no ririkane Cheza Sita bonus yao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 10,000 ũrahũra star 675 hash hũra star 675 hash ugacoka ugacagura option 1 nĩyo Cheza Sita option 2 cheza na Man Nyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka ithathatũ gatagati kemwe na ithathatũ ucoke wikire mbeca ciaku gatagati ga 20 na ngiri coka wikire pin yaku maundu maku maikare makiri chonjo hura star 675 hash na riu uririkane muthenya wa umuthi bonus ni ya gwika shopping ya Christmas ni 10,000 Kenya shillings kogwo wibangage na ihenya ndona kimandiko ni gioka thank you aya tuthie mwena uria ungi kwi mwari wa ithe witu uyu ugwitwo Naomi Nduta riu Naomi Nduta ari mamu wanyu ni hari agemwaciaranĩirwo nao nacio na makoragwo wanjira mwe mena kuria ni hari mundu umwe uwi kuria ikaraga hasa ungiuga ni guku utiri wewe ndakiona wina rugano oro runene haya brothers ciaku nacio ri umwe etagwo Maina haya ucio ngi etagwo Wanjiru na Wanjiku Mwihaki Nyokabi na Nyambura ukunjirite mwaciaritwo muraigana airetu ni atandatu okay riu we utaranĩirio na kamwana kamwe riu aya na undu kuria mathire ndioi all right riu agikorwo ni uratuigua na ni uwi mamu wanyu etagwo Ruth Waceke na ni mwari na sister etagwo Naomi Nduta riu Naomi wanyu eguku ni aramwetha we Maina Wanjiru Wanjiku Mwihaki Nyokabi na Nyambura nyini nywe murethwo na oho mutumia uyu nake ningi ni aretha nyina ni aretha muriu ugwitwo Jacob Mwaniki Joseph Jacob Kariuki uria nake worire o miaka yo meigi in the meantime nyabe guririkania ate ugigira thini wa paybill number 654141 654141 ndiroka gukwambura kimachika gya 400,000 Kenya shillings na bonus ya 70,000 all right mundu gwitwo Naomi Deuri nake Jacob Kariuki ri orire ku Deri agioka gikuo ni mundu wa Karai Karai atia ni mundu wa Karai mundu gwitao Karai mundu wa Karai ri ni muyaine tutioyaine mwana no waonjerie akiri amui te mwana Kariuki no ajerie ni amui all right okwandika 654141 paybill number ni 654141 account name Demokei all right okire mwana kyo waigana gate ni ari mugi maru ni athomaga akorirwo arikia thukuru 80 aigwa kyo ni mundu wa Karai no ni kogwo ni amuoyaga amuoyaga gacoka mucokia asa amuoire akiathi akarugamira mundu mumo wira na akiuma kou riu akiura thimu ni aumire kou no tutio ikurathire tena mundu wa Karai kana mundu gwitwo Kariuki tondu ni augire ni uma kou riu tutio ikurathire tena all right twina mundu gwitwo Naomi Nduta kana wa mathayo eguku na wa mathayo hindi rega kuhe report ngerwo ni hari andeni aciragia ni hari andu ao mokite guku kumwetha na ni eguthererio horo ucio ni kuri andu acio mokite gugwetha guku waiguite ni ndaiguite no waiguite no ni ndiari na kiria niguo ni mundu wakwirire ni njui horo ucio ndina guo andu andari ni mahete riu ri wicira waiguite no wokite gugwetha
Kini mwari wa maitu. Wetagwo atia? Wanjiku. Aiko we mundu gwitwo Wanjiku na niwe okite gwetha Naomi Nduta mwaceranirwo nake ni mutumia wetagwo Ruth Waceke twinake guku mundu gwitwo Naomi Nduta. Riu ri mundu gwitwo Naomi Nduta ndira wariria andu anyu thaici na waririe mamu anyu umwire mamu anyu nie mawe mami Ruth Waceke ndi guku Naomi Nduta mwana uria waku twatiganire ndi ma miaka 20 umwira ni uramwetha etiguo ta mwire oguo mami agikoro ni meite ndagwikire joera na ni ndiragucaria nwanjiria kini ngagucaria no ni ndiragucaria ta mwire gweta maritwa make umwire uria etagwo Ruth Waceke ni ndiragucaria kuma Kitale no ni ndiragucaria haya coke we gwete ciana cianyu umere ni urametha Wanjiku ni ndiragucaria Muyaki ni ndiragucaria Wanjiru ni ndiragucaria Nyokabi ona Nyambura ona Maina ni ndiramucaria inyuothe muke guku gwa Kameme alright riu ri nake mundu gwitwo Kariuki aigithie Kariuki ri niwe munini kwe Mathayo kana niwe mukuru Mathayo niwe wake wa gatatu uria mukuru ni Mathayo uria mukuru ni Mathayo akafuatwo ni muiritu ndenda riu wariria Kariuki umwire Kariuki ni mamu wanyu ndenda kamuiria ndagika imwe niguo ndagika imwe mundu gwitwo Chalo ndenda unengere kimuriki giki alright na guceni urakigwa uria ukihana aiko we ni uwe mwaciaritwo ni Ruth Waceke mwaneki Wanjiru Wanjiku Mwihaki Nyokabi Nyambura inyuĩ mwaciaritwo ni mutumia gwitwo Ruth Waceke mwana wanyu guku mundu gwitwo Naomi Nduta alright now in the meantime nyambe nguririkanie riu tukirikania na wa Mathayo riu we ni king'otore giaku ndirakunegera thiini wa paybill number niyo 654141 account name kunyandikira ndemu wake amount ikira igana rimwe 654141 tuthie mwena uria riu ndenda we wite riu mundu gwitwo Jacob Mwaniki umwire we ni we nyina na wajira ati oimire miaka iriku ena miaka 10 kuma mucii alright ndenda omwaririe koguo imire 2013 ndenda omwaririe umwire we guku Kariuki nie mami wanyu ni ndoka guku gwa Kameme ni uke gwa Kameme ni uke tu gerio ri uguka ungore guku tondire kuo muthenya uyu wa muthi ni ndakwira ucoke na mucii wandigira na maithori riu ugicoke na mucii mwana wani alright riu ciana irio tigaritie nacio utigitwo nacio mucii riu ni cigana riu anyina ni kurimia mararimia mami wao mami wao wa ciana iria ndigitwo nacio mucii ndoria riri ciana ciaku irio utigitwo nacio aria aku we ciarire aria akwa ndiciarire ni ciana 4 aria riu me mucii Mathayo na Joanna na ungi na Miriam noria no na Rebecca acio ni riu matigitwo mucii alright riu kiri kia tugwika mundu gwitwo Jacob Kariuki ni agucoka wenda we hoki oguo ni agucoka na ni njui nao andu aya mwaciaranirwo nao Amaina Wanjiku Wanjiru Mwihaki Nyokabi na Nyambura aya no ni tukumona na ni njui ni nguhe uhoro kuria Kitale ni tukuhe uhoro na mundu gwitwo gitwara ndi gutwara Kitale tondu twina maundu pending twagiru mawira pending twagiru guthie kurora na riu ni ndi gutwara tumenya ni atia no in the meantime andu a Kitale agiko ni mwe mutumia witagwo Ruth Waceke no nyende mwanirie nani tondu mwari akiri guku riu koguo nduria kwenda wike mundu gwitwo Naomi Nduta riu ithu ni twambiria wira waku na gutire ona nduru tugagwitia tuyamwe wa Mathayo gutire na nduru tugwitia ithu riu kiria turika ni gukuhurira turi kuhurira thimu tondu njui ni tukuona andu ayanyu inde tiguo uthio ngaithanirie nderi ati nderi handu hetagwo atia
nderi kaburi-inĩ ona ũngĩũka kaburi-inĩ ka nderi ũgũikũrũka ona ũngĩũria mwana mũnyinyi hau nĩakũnyonia no mũndũ wĩtagwo Mbũrũ wa Kĩmani nĩ hakuhĩ na kwanyu sawa sawa ũthiĩ ũkĩmangeithĩrie haya nĩ ũgũkuonia ũrĩa harĩ ũkumĩra hau nĩ Mũthoni na nĩ tũgũcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haya nĩ ũthiĩ ũkangeithanĩria kanitha nĩ ũthiaga kanitha kanitha ĩtagwo atĩa Kamũgũga thank you kangeithania rũciũ alright ndona thaa ciakwa nĩ ithiĩte mũno nĩ thaa 1 na ndagĩka 1 rĩrĩa tũthomerwo mohoro mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina na ngĩcokereria rĩu tũgũcoka na tabarĩra ya Njanjo ona ningĩ tũcoke na mbeca ngũtige ngũbange na paybill number ĩrĩa ĩ haha thĩinĩ wa 654141 654141 account name mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe ngĩcokereria icio